Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nitukwenda kumunyita ugeni rucini rwa umuthi thiini wa service ino ya Gikuyu. Nitukwambia kugatha Ngai tukiheo rwimbo. Tukuina rwimbo namba 2 he nyumba njega thiini wa andu na ndiariho ria mbere. Nyumba njega thiini wa andu na ndiari njega ria mbere ioro utheru aikaraga agotiragie guoya ukaitorie tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana tũkĩrena andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ a Ngai. Tũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Caitani ũrĩa wagu tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ a Ngai. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ watwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ a Ngai. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi kau ka namba 1. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ cokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Karatathi ka namba 3
no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ithe Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie tũtirie maru tũthiĩ na mbere na kũhoya ihoya rĩa kũhera ithe witũ wa tene na tene ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ kĩa ũnene Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũre mehia maitũ tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ amen Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akarĩona mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atwoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩmanĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku matũũramagio na ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo tũrũgame ithuothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa werohagia na agekanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya tũikare thĩ tũthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire rĩa mbere na rĩa kerĩ Mwathani agocwo ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya 20 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 11 nĩ tũthome na rĩrĩ Pashuri mũrũ wa Imeri ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai o ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova nĩ aiguire Jeremia akĩratha mohoro macio nake Pashuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii akĩmuohererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ kĩa Benjamin o kĩu kĩa nyũmba ya Jehova na gũgĩkinya atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Pashuri ohorithia Jeremia ndungu icio Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pashuri no nĩ magoti masabibu nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kwĩguoyohithia we mwene ona wa kuohoithia arata aku othe makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao okĩonagĩra andũ acio na maitho maku we mwene nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babiloni nake amarindũre amatwarithie Babiloni marĩ atahe amoragithie kuo na rũhiũ rwa njora ona ningĩ atĩrĩ ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ ona indo ciothe iria cionekaga kũu ona indo ciakuo ciothe iria cia goro ogwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda-rĩ
nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio itahe icitware Babuloni. We nawe Pashuri, mwĩna andũ othe arĩa matũũraga gwaku mũciĩ, nĩ mũkarindũrio, nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni, nakuo kũu nĩkuo ũgakuĩra, ona kuo ũgathikwo we mwene, ona arata aku othe arĩa atũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wagucirie, na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngiria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo, na andũ othe makangenerera. Amu rĩrĩa rĩothe ngwaria, nĩ kũgũthũka ngũgũthũkaga ngoiga ũũ: ũhoro ũrĩa wĩkuo no wa hinya wa ndahano, na gũkorwo nduĩtwo kĩmeme nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Na ngatinda ngĩthekererwo, na ingiuga atĩ ndikamũgweta, ona kana njoke kwaria ngĩgwetaga rĩtwa rĩake-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ gũgĩikara o ta kwĩ mwaki ũkũmĩcina, o tarĩ mwaki ũhingĩrĩirio mahĩndĩ-inĩ makwa thĩinĩ, na ndĩmũnogie nĩ gũkirĩrĩria, ona ngaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria, nĩ ũndũ njiguĩte gĩcambio kĩa andũ aingĩ, narĩo itua rĩa nda rĩkoima na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tũyaine nao, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario, mekuga atĩrĩ, nĩacukanĩirwo ona ithuĩ nĩtũmũcukanĩrĩre. Na hihi nĩekũheneka, tũmũhote, twĩrĩhie harĩ we. No rĩrĩ, Jehova arĩ na niĩ, atuĩkĩte o ta njamba ya kũmakania, na tondũ ũcio andũ arĩa manyariraga nĩ kũhingwo makahingithio, na matikahotana. Nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno, nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kũriganĩra ona rĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithomo riitũ rĩa kerĩ tũrarĩona kuma Atũmwo mũrango wa kerĩ kwambĩrĩria mweri wa 40 nginya 47. Atũmwo mũrango wa kerĩ kuanzia 40 nginya 47. Nĩngũthoma. Agĩkĩheana ũira na ciugo ingĩ nyingĩ, akĩmahatagĩrĩria na akĩmeraga atĩrĩ, mwĩhonokiei kũrĩ rũciaro rũogomu. Hĩndĩ ĩyo arĩa metikirie ũhoro wake makĩbatithio, na mũthenya o ũcio makĩongerereka andũ ta 3,000. Nao magĩikara magwatanĩire ũrutani-inĩ na ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate, gĩkĩnyitwo nĩ guoya, na morirũ maingĩ magĩkwo nĩ atũmwo, na ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Nao arĩa othe metĩkĩtie nĩ maikaranagia na makagwatanagĩra indo ciao ciothe, makendagia ithaka ciao na indo ciao, makanyitanagĩra o mũndũ o ta ũrĩa mabata make. Na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũraga mũgate marĩ kuo mũciĩ, na makarĩaga irio ciao
ciano wa thĩ yothe na gĩtĩ mbere itũ tungũre twĩtĩkĩtie gĩcunjĩ cia ũtĩkio wa atũmwo Mathĩni 12 twĩ hamwe twĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na Jesũ Kristo mũrũ wa mũmwe Mwathani witũ aciarĩirwo mwĩrĩ wĩtagwo Maria agĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pilato akĩohwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ agacoka akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ rĩu akĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũrĩ mwene hinya wothe na koima kũu oke gũgacinia arĩa maumana na makuũ nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru ũrĩa mũtheru wa thĩ yothe na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũhonokio kwa mehia gũkũũrĩka kwa mwĩrĩ na kũmũohora Rekei tũhoe tũhote gũtũgĩria tũri tũthiĩ na mbere hoyai mũthenya mũkũheo na thayũ nene mũkuona Ngai mũkũhingũrĩrwo rĩu haleluya o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuuge Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ tũhe mũthenya ũcio tũigana ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa itũheaga marĩa twĩhagia ndũgatware magerio-inĩ ũtũũri-inĩ ũthamaki waku na ũboco na tene amen Kuringana na 14 cikikauga 17 Mwathani nĩgetha ciake kũrĩ ithuĩ Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe matungatĩri aku magũtungatagĩra na wĩhokeku rĩrĩa twĩkorwo twĩ mũkũrũ mĩtumata ya gĩkuũ otanĩte harĩ tũrutĩra-inĩ rwa rũrĩo tũtũme tũhana cumbĩ wa thĩ rĩothe ngũrĩirwo nĩ riri waku tũkũhoya tũrĩa mũthenya ũmũthĩ mũthenya wa kiumia gĩa gatano rĩrĩa gũkũhoya mũthenya tũkũhoya hamwe awa ũirũnĩtha marĩa watwendete kũigua rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ciĩkĩre ndũrĩrĩ ciao ciugo ciaku kũrĩ ithuĩ ituĩke ta kũgũa kwa mbeũ ũrĩa mũnoru ũtũciare magetha maingĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa tũtwahoya Tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha Ngai atũhe thayũ Ngai we kiugo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuge na muoyo ũtagani na ningĩ wĩra waku ũhanine na wĩra wa rũgongo na hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtigage gwĩtigĩra hinya wa watho tũthũi-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake Mwathani Ithe witũ wa igũrũ mwene hinya na kũgũra mũno wewe ũtũmĩte twĩna kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tũgwe ũgwati ona ũrĩkũ tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe tũtũme tũtikage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũrorere rwĩmbo rwa namba 185 tũine na njĩra ya mahoya tũgĩkia gũtũtongoria tũtongorie twĩra bũrũri na kanitha rwĩmbo 185 goca Jehova Ngai wa igũrũ Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua
nawe okamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wenda nĩũgakĩra igongona nacio igaitoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ndũkanegoshe na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ yaku wakinya igũrũ tũmĩona na ũtheri wayo gatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ ũmũthĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ngai mwene hinya wothe wothamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wandaga kwagĩrĩire nĩtwakũhoya ũtongorie president witũ Muigai wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto na arĩa othe mateithanagia nao gũtongoria bũrũri ũyũ nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ ona nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe wiki kĩhumo kĩa ũhoti itĩrĩria bishop aitũ na makĩria mũbishop mũnene na bishop witũ wa Dayosisi ya Thika na atungatĩri ona marĩringa na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha maikare wega ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrie mbere ya kĩrathimo gĩaku tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũthaithana na mũtũcirĩrĩri Jesu Kristo, amen. tũgĩe na kahinda gakuhĩ mbere ya Ngai tũgĩe na mahinda ma kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ahota hamwe na inyuĩ wiki ĩyo ĩtarĩ kĩhũtũka agakorwo agĩtũra hamwe na inyuĩ maitho maitũ tũmĩciĩ-inĩ na agatũgitĩra na agatũhonokia turirikane ciana citũ ciĩ macukuru-inĩ ona kũu Ngai kũgitĩrĩra rĩrĩa mekorwo ihinda-inĩ hamwe na arĩa thĩinĩ wa colleges kwĩna maũndũ maritũ marekĩka kuo universities Ngai witũ nĩatũgitagĩra na akĩmanagĩria wĩra wake nĩgetha tũhoya nĩ tondũ wa matũũra maitũ marĩa tũikaraga kwĩna maũndũ maingĩ moru marekĩka maũndũ matangĩgucia Ngai kwĩna njohero iria iretwo matũũra-inĩ maitũ ndawa cia kũrebia cirekereirio ciana citũ Ngai etĩkĩre gũtũririkana na gũtũiguĩra kwĩna andũ matigĩte wĩra wao kwĩna andũ arĩa ciĩte wao Ngai etĩkĩre kũmaririkana mathĩna marĩa matũhĩtithagia Ngai na njĩra nene kumbe nĩ mawĩra matarutaga biacara matarwandĩkĩtwo ũguo guothe tũrabatara ũteithio wa Ngai. Ririkana na arĩa tũrataka kanitha gaitũ ona mahinda maya
Bwana asifiwe. Tukitia kwa mama. Ngeke kuboresha mama. Bwana asifiwe. Kama mwingine ngode. Ngeke kuboresha mama. Tukara sana kwa kwa Bwana asifiwe. Changai gore kenete mesiria makwa me maderu kondo ewiki wagereire Jehova Ngai gotire nani Changai gore kenete mesiria makwa me maderu kondo ewiki wagereire Jehova Ngai gotire Eni weno lewiti wagereire weno lewiti koina merera weno lewiti bonane waita nakamaraya Eni weno lewiti wagereire weno lewiti koina merera Wiki, mbona newaita na kamaraya na nakosha Ruri mbero wakwa, ruri mboraga Oro wa inyana ohati waku Euri guru, ea maondo mone Inyana ohati, esha kupa Narua, ruri mbero wakwa, ruri mboraga Oro ainyana waku Oro ya maondo mane Inyanoti Esha kupa Naru oro remero akwa Rori mboraga Oro ainyana oti waku
iguru ria maundu mothe inya noti niciaku baba naruo wakwa rurimburaga uhoro wa inya na woti waku iguru ria maundu mothe inya noti niciaku baba Sando wano weweke Maigoro, naino sione tuonaga na maido, okene mundo, oti wone, na uri wone, akogo sage nawe, ino, nokyo maigoro, naino sione tuonaga na maido, okene mundo, oti wone, na uri wone. Anywhere, no wiki, anywhere, no wiki, when I'm here, when I'm wiki, when I'm anywhere, no wiki, anywhere, no wiki, when I'm here, when I'm wiki. Rurimburaga uhoro wa inya na woti waku iguru ria maundu mothe inya noti niciaku baba naruo rurimburaga uhoro wa inya na woti waku iguru ria maundu mothe inya noti when no wiki, when no wiki, when no mirror, when no wiki, when no waita, any when no wiki, when no wiki, when no mirror, when no wiki. Papa nukenaga hinde como suoni area virumbiye. Papa nukenaga hinde como suoni area virumbiye. Eni tuanira nukena mugambo ate. Tuanira. Tolwetaga twene na meore matuine na neo toiuaga. Tolwetaga twene na meore matuine na neo toiuaga. Twanere ngena mugambo atene. Twanere mare tuane mai ke mohura wario anore akuneine. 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 Ni tuane ngena mohura
Ewarindire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Etwanĩrĩre uge na mũgambo, etwanĩrĩre makofi. Etikaraga njũthĩrĩria ndũngĩ wĩnariri mũingĩ marĩa tuomo magĩcũthĩrĩria akĩmarĩ na ũhotani mũingĩ ĩthiaga thĩinĩ wa roho thĩinĩ wa roho akenaga thĩinĩ wa roho matũmĩre mũtongoria Israeli maremeraga Mareyo ituna itune Akerako nero niromeko Kadomatia rega kanara Ende viaga Ende inyara Ende inyara Akenaga Ende inyara Ende kanoniwe siamo nani, pero pero el de Villaga, Akenaga, el de Villaga. Yeah.
twendaine hamwe na ciana yakwa ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũtani nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩte nĩ wega Mwathani werire Samweli atĩ nama gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndĩna mwĩhoko nĩngona rũciũ ndatũũra harĩwe maũndũ ma thĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira nĩ wega Mwathani werire Samweli atĩ gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩte nĩ wega Mwathani werire Samweli atĩ nama gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo twagũkĩra Mwathani atũkũragia gĩtĩo gĩaku nĩtĩkĩrĩkwo na tondũ wa gũtũhe rũtha rwa gũka kũrũe we werire Samweli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ no ũthuthuuragia ngoro na meciria nĩtũĩ arata na andũ aitũ na aciari aitũ na arĩa tũtũkanĩte hamwe nao no matũtige ĩndĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtige nĩkĩo nĩtwathathagia rĩtwa rĩaku rũciinĩ ũmũthĩ nĩtwambararia rĩtwa rĩaku tũgũgũturia mũndũ kana kaya Mwathani nĩthengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya na gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũgũthathaiye nĩgetha tũigue mũgambo waku nĩgetha tũkwambararie Ngai wa Isiraeli nĩgetha Mwathani tũtĩe rĩtwa rĩaku nĩgetha tũigue mũgambo waku rũciinĩ ũmũthĩ nĩthengiũ nĩ tondũ nĩũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩũtũrĩithĩtie nĩthengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweri mwerũ wa Julai nĩthengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kĩambĩrĩria kĩa nuthu ya mwaka ũyũ wa 2021 twĩna mwĩhoko na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩũgũtwara hamwe na ithuĩ nĩũgũtũtongoria nĩũgũtũrĩithia nginya tuone mũico wa mwaka nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩthengiũ nĩ tondũ wa mabataro marĩa mothe o mũndũ angĩkorwo akuĩte nyũmba-inĩ yaku twĩna mwĩhoko na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro we ũthuthuragia ngoro na meciria rũciũ rwa ũmũthĩ nĩũgũtuĩka wa gũtũhotanĩra nĩũgũtuĩka wa gũtwaũra mĩrigo ĩrĩa yothe mĩritũ tũngĩkorwo tũtitikĩte tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtwaũra twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũteithia kuoya icoki rĩaku rĩu ihũthũ na rĩu inyoroku tuĩke wa gũtuonekana mĩciĩ-inĩ itũ tuĩke wa gũtũrũĩra mbara Mwathani ona bũrũri-inĩ witũ tuĩke wa gũtũhonia tuĩke wa gũtũgitĩra makĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũgwati wa mũrimũ ũyũ wĩkũ wa COVID twathikĩrĩria mwena wa Western mwena wa Nyanza kũrĩ ona guoya mũrimũ ũcio ũrĩokuo Mwathani twahoya tuĩke wa kũgitĩra andũ aku tũtikwenda gũcoka harĩa tũrarĩ hakũhingĩrwo freedom ya gũka nyũmba-inĩ yaku gũkũgoca na gũkwambarania ĩndĩ tũkwenda Mwathani ũtuĩke wa gũtũgitĩra na gũtũhonia Ngai mwega na gũtũrũĩra mbara ciothe nĩgetha tũkagĩa na wĩyathi wa gũka nyũmba-inĩ yaku gũkũgoca Mwathani na gũkwambarania na gũgũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mũthingu nĩ wagĩrĩire twakũnengera maũndũ mothe maitũ ũtuĩke Ngai witũ tuĩke wa gũtũrũĩra mbara ciothe ona cia mũciĩ ona cia bũrũri Ngai mwega twahoya wega waku tuĩke wa gũtũrathima na gũtũikaria nĩ tondũ we wĩ ona tũkĩigua kiugo gĩaku tũkwenda
biũ tũrathime ũtwarĩrie Mwathani ũtuko wa gũtũhingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma ngoro tũigue mũgambo waku kũringana na ũrĩa ũngĩenda ona Mwathani ndungata yaku ĩkĩarie kiugo gĩaku ũtuko wa kũmĩhũthĩra kũringana na ũrĩa ũngĩenda ĩteithie Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha rwa gũũka kũrĩ we twĩna mwĩhoko atĩ tuoke kũrĩ we Ngai na igongona ritũ nĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka na rĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarie nĩ twagũkĩra tũiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twacoka no tũkũnyita ageni ona arĩa matũrũmagĩrĩra rũrenda-inĩ o kũrĩa marĩ ona maigue me part ya service ĩno Tukĩthikĩrĩria ciugo njega cia Mwathani no tũkwenda kũnyita ũgeni ũrĩa ũtũhunjĩria ũmũthĩ Esther Arara ũigua nyita ũgeni twarĩria ũrĩa Roho wa Ngai agũteithia ũigua nyita ũgeni na angĩkorwo twĩna mũndũ ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ na nĩokire ũmũthĩ no tũkwenda kũmũnyita ũgeni kwĩna mũndũ hihi ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ na nĩokire ũmũthĩ tũmwĩre karibu tũmũria rũgamia nĩgetha tũmũtambũre ngwĩciria igweta tũrĩ regular members karibuni sana nyũmba-inĩ ya Ngai o rĩngĩ ngatho kuma kũrĩ Vika na Parish Council nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu Akristiano
citũ nĩ ikũhũthĩire na nĩiga kũmwĩkĩra Mwathani. Ĩtĩkĩra kũharũrũka Jehova Ngai nĩgetha wamenyeke Mwathani na njĩra ĩrĩa tũngĩũka kũmũmenyithia wothe. Arĩa tũngĩhota gũthũkĩrwo, ĩtĩkĩra kũndũgũthũkia Jehova Ngai. Arĩa magatũmenyithia wothe tũkũhota kũmũheana Jehova, ĩtĩkĩra kũtũheana Jehova Ngai Israeli. Tũraga gũcokia Mwathani nĩgetha tũgĩtũkĩre Jehova Ngai Israeli. Na nĩguo wagĩtũkĩra Mwathani, nĩtũtigĩrĩre Jehova Ngai Israeli. Mũthenya wa rĩtwa rĩa Mwathani Jehova Ngai Israeli. Ĩtĩkĩra matũmenyithia wothe
nyoni bagagĩkĩria mũthuri atĩrĩ ndakwĩra atĩ nyike kĩrĩa gĩkĩte ũndũ ũcio akanyariganĩra mũthuri atĩrĩ ndũkanahenio ndũkanatĩa ndũkanahenio mũthuri ũyũ ndagũthaitha mũthuri ũyũ ndũkanahenio mũria mũthuri atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyonire makwĩra kamona atĩrĩrĩ wa mbere ũnyitĩte kĩrĩa gĩkĩte atĩa haya ũtirĩ gũkũ ũnyitĩte kĩrĩa gĩkĩte atĩa ũnyitĩte kĩrĩa gĩkĩte no ũkĩgwatanĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ ndũkanahenio wa gatatũ-rĩ gũkũinĩra mũtĩ igũrũ ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda gũkwĩra tondũ nĩnyendete gũtũmaga atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũnyite kĩrĩa ũnyitĩte ũnyitĩrĩre kĩrĩa ũnyitĩte ũcio ũngĩ ndũkanahenio kanyariganĩra mũthuri atĩrĩrĩ reke ũndakie thiĩ harĩa mũtĩ igũrũ ũndũ ũcio wa gatatũ ngũkwĩrĩra njoke njũkĩre tondũ nĩnemanĩrĩtie mũthuri agĩgĩtĩkĩra kanyoni nĩgathiĩ atiga nyitĩte nĩanyitĩte kĩrĩa nĩabatĩtie kĩnyitĩte anyitĩte nĩahenio ahenirio mũthenya wa mũthĩ nĩkĩĩ gĩkĩroire tumenyerera mũno tũtikanahe na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ tũkĩnyitĩrĩrie mũno makĩria Bwana asifiwe Bwana ũcio tũtikatuĩke mũthuri ũcio naguo ũhoro wa gwatanĩrĩra Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩrutĩire mũno makĩria twagĩrĩirwo thĩinĩ wa gwatanĩrĩra twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoneka tũkĩĩtĩra wothe no twĩkoraga nĩ wĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoneka okorwo nĩtagwatanĩra cia twetuo-rĩ tũgakorwo tũtakahota gũũka tũgakorwo tũtakahota kũnyitĩrĩria kĩrĩa twĩrĩire tũkaririkana maũndũ marĩa twĩkaga tũkahota wĩra makĩria tũkahiganĩrĩrwo tũkahenererwo maũndũ macio maingĩ tũkahana ta ũhoro-inĩ wa ũtungata nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩwĩtĩire mũno makĩria na itũmĩrĩre
hinya wake nĩguo ũgaikũrũka ũgatũrigicĩria ũgatwambararia tũkaheo hinya tũkaigua na mũthere tũgahota gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Mũini nĩguo akiuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa kiumia nĩ mwega. Nĩakerereka atĩa?
Kristiano. Nitushindanagia hivi. Ni wote shindana. Ni nani kushindana? Nitushindana familia yako. Nitushindana familia yako tukata. Nitushindana familia yako tukata. Nitushindana hii. Nitushindana Kristiano. Tazama mambo moja ya atwele. Tushindana hii. Mungu wetu. Tukashindana tukashindana ya Mungu hai. Ni kitu kero. Ndio Mwadhani ya washo, tunakaita shindana ya mudo na wayoto. Tututuma wali watu wao. Ithi tunamata Kristiano we. Tole shubewade ona tuwele wale. Biblia inatuita ndani vile. Tutatika ndani vile. Ya kwa watu wao. Bwana asifiwe. Tunaleta watanelewe. Kutikike watu wao. Ole. Na tutakia kwa kushindana ya. Kuja kwa
there are all sorts of people. Akristiano wote atuwe, niturugame na kaitwa kwa mwili. Nituangalie, nituangalie, nituangalie Kristo na kaitwa. Nikuwa kwa yetu, nikuwa kwa yetu. Na maudhui wote, no wanashika na dunia, na no wale, no kama mtoto kinyama. Mwadani ya Yesu. Hii tuna korona ndani ya korona ya watu wa Bwana asifiwe. Mwadani ya Yesu. Ndio ile kulia ya sababu ni watu. Kijana mmoja wa sisi. Oroya tete. Aliona tekea leo. Tibarabaya. Be patient. Ukikora ndio kitendo ndio Kristiano anataka tekea leo. Biblia inatuambia Tutu
Karagan Jerusalem,
asifiwe. Toka mwisho wa ibada yetu ya morali na Mungu kidogo sana. Roho leo mbele kwa sasa. Uraika ya roho na Yesu ya kwa jina lako katika kutangaza kwa wadhani na kama wa Yesu Kristo. Kila kitu kiangalia ya Mungu ya Mungu kwa roho moja leo. Kila kitu kiangalia ya Yesu Why?